After this, thiko igire thutha wa Minista thirikari ya Kenya kuhĩtithio kũingĩra iturwa-inĩ itiganĩte iria mamũrĩirwo, Minista munene Musalia Mudavadi nĩ akinyirie igongona rĩake rĩa mbere kuma ingĩra wabici-inĩ ĩno kũrĩa erekeire nginya kaunti-inĩ ya Kakamega. Hĩndĩ igongona rĩa mĩthenya ya kũhurũka wĩra kwa mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Philip Sulumeti. Akĩhũthĩra igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Buhungu, Mudavadi oririe atongoria kũrongoreria kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa meranĩire hĩndĩ ya kambeini, makĩria kuona ihinda rĩa ũteti na ũng'ethanĩri wa mĩahũ ya kĩũteti nĩ ithiru. The elections are over. Bishop Mairuro is right. Let us hold hands together. Let us walk together. Let us serve the people of Kenya together and put behind us the political intrigues that come before an election. We have a common destiny to serve the people of Kenya. We have a common destiny to revive the economy of this country, and we can only do it if we work together. Igongona rĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti arĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩno Fernandes Baraza wa kĩama kĩa ODM, ũndũ ũrĩa wonekire kũgucĩrĩria ũtiganu wa mĩario gatagatĩ ka Mudavadi na mũtongoria wa Kenya Martha Karua, ũrĩa ũthingatire atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ gũtĩa watho harĩ ũtongoria wao. I want to assure the governor of Kakamega that we shall work together with his team so that we can give service to the people in this region. Let us all be a united nation, a united people, so that we can help those who need help most urgently as we go forward. We must have unity in diversity, not unity in a single party. And therefore, Governor Baraza, yes, cooperate, because you need the national government. The national government also needs you to reach the people of Kakamega. Cooperate from a position of strength, knowing hawa wananchi ndio wamekuchagua, ndio wamechagua kila mtu Kenya. Kwa hivyo tufanye kazi pamoja tukiheshimiana. Mũthikabu Philip Sulumeti anakorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa yandĩkire katiba njerũ mwaka-inĩ wa 2005 na 2010, kũrĩa atũgĩririo na njĩra nene kumana na ũtungata na wĩheani wake kũrĩ bũrũri. If traversities of justice have been fought, Bishop Sulumeti has been on the front line. We all respect you and honor you for that contribution. He is not just a man of faith, he is also a leader who can put people together. Thank you, Bishop Sulumeti. Today we are enjoying democratic space, courtesy of that constitution. Kameme TV, jitagwo Mora Wagunya.